Thutha wa gũkorwo akĩhũrwo mbara nditũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũheo marĩtwa ngũrani ngũrani, Carol Kim na ũrĩa nĩ mũtumia wa Karangũ wa Mũraya, nĩonekete kũ embrace marĩtwa mau na agagĩkorwo akĩonania atĩ gũtirĩ ũndũ ũramũgia ona hanini. Carol Kim thikũ ici onekete gũtũmĩra irumi iria akoragwo akĩrumwo ta njĩra ya captions kũrĩa mwena wa Facebook, na agagĩkorwo akĩonania mũtũrĩre wake no ũragĩthiĩ na mbere. Thikũ nini hetũku Carol Kim nĩararĩkirie kũrekereria post na aragĩkorwo agĩcokeria arĩa othe makorirwo makĩrũgama nake hĩndĩ ĩyo aragĩkoragwo akĩhũrwo mbara nditũ, kũrumwo mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũkĩrĩkana atĩ nĩwe warĩ kĩhumo kĩa mũciĩ wa Triza Mama Kĩmũraya kũharagana. Rĩu Carol Kim kũgerera akaunti yake ya Facebook arandĩkire na kuga, I would like to formally thank everyone who over the past year chose peace and did not troll or abuse me. Please know that your reward is secured. A very place in heaven, complete with strong Wi-Fi, unlimited clean water, and food that never runs out. You earned it. Na agagĩkorwo akĩrekereria tũhũa twa wendo. Rĩu nĩaronania nĩaragĩkorwo agĩcokeria arĩa othe matamũrumire, arĩa othe matamwaũrũkire hĩndĩ ĩrĩa aragĩkoretwo akĩhobanĩrio nĩ irumi nditũ kuma kwĩ mafans, o ũndũ ũmwe na mĩario ĩgagĩkorwo ĩ mĩingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndanatigĩra hau, athiĩ na mbere na kuga, to everyone who stood up for me when it was easier to stay silent, especially those who were abused, dragged and trolled for it. I see you. You took hits that weren't even meant for you just because you believed in me when the world was against me. You chose courage over comfort. I will never forget that. Thank you for fighting for me when I couldn't fight for myself. Ĩyo nĩ mĩario ya Carol Kim akĩonania gũkenerera na gũgĩkorwo agĩcokeria arĩa othe makorirwo makĩrũgama nake kahinda kau arakĩrumagwo, agacokeria ngatho mũno arĩa maragĩkorirwo matekũmũtiganĩria na arĩa magĩkorirwo makĩrumwo onao nĩũndũ wa gũgĩkorwo magĩ support Carol Kim mahinda-inĩ mau. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩarĩkia kũrekereria mbica ĩno na andĩka na kuga Kabiti wishes you a good night, na agĩkorwo akĩng'aũka na mĩtheko. Carol Kim nĩtũgĩkoretwo tũkĩona agĩtũmĩra rĩtwa Ka, na agagĩkorwo agĩtiga andũ na gĩkeno kĩingĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Athiĩ na mbere gũ post mbica ĩno na nĩũkuona nĩ ibuku aragĩthoma rĩandĩkĩtwo Embracing Being Wakabiti wa Matatu Mirayas Kamchawi and Others, na nĩũkuona nĩ marĩtwa marĩa Carol Kim agĩkoretwo agĩtwo. Athiĩ na mbere kwandĩka caption ĩrathoma, who else want to read this book? I will gladly share once I'm done. Agĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko na kuga good morning my loves, na agĩkorwo agĩtheka mũno. Na nĩũkuona Carol Kim rĩu ĩrahana nĩarĩkĩtie kũ embrace ũrĩa wothe agĩkoretwo agĩkwo nĩ fans gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akenya matinatigwo na thutha, moka kũruta mahũa mao. Karangũ wa Mũraya wa mbere auga the author of the book is Mr. Karangũ, na agĩkorwo akĩng'aũka thĩ na mĩtheko. Mũndũ ũngĩ haha nake oka kuga ta makania ũrĩ njũraga wa Kabiti, na agagĩtheka mũno, nake Carol Kim auga hahaha, nake ũyũ akauga night to kairĩtu ka Kabiti, nake Carol Kim ang'aũka thĩ na mĩtheko. Ũyũ ũngĩ nĩ Martha Mwĩha Kĩhinga akauga good night to you too cousin, na agagĩkorwo agĩkĩra gabica kau. Nĩũkuona nĩ kũrĩa mwena wa Kabiti na nĩ makara marĩa magĩkoragwo makĩyendia. Nake Carol Kim oka kũmwĩra haha ile uoga hukua huku social media, acha tu. Nake ũngĩ oka kuga tigana na marĩtwa mau Kandere witũ.
na akamwĩra good night. Carol Kim akamwĩra nimebakisha mbili, na ũguo nĩguo Akenya magĩkorwo makĩ-react kumana na mĩario ĩno Carol Kim agĩkoretwo akĩaria recently. Angĩ makiuga atĩ Carol Kim nĩ gũthirĩkia aragĩthirĩkia Triza mamake mũraya. Njĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section.